Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Theophilus TV, MURATA. Asikia maombi yetu, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia anajibu. Ajibuye maombi.
tukombarari hwa-ini wa umuthi twanyiha mbere-ini yaku hwa-ini wa umuthi tuthekereire mbere-ini yaku hwa-ini wa umuthi tukihoya gutherio niwe Ngai ringi Mwathani tuhoya gutherio niwe meciria maitu undu othe tugwika Mwathani gukumbararia Ngai tuhoya Mwathani ututherie Ngai twarana na ithuĩ Mwathani kũhĩtũkĩra Roho waku mũtheru tuteithie Mwathani tucagũrĩre nyĩmbo tũngĩina nyĩmbo Mwathani cirekĩra mũndũ hinya cirohonia mũndũ Mwathani we wĩ mũtheru na wĩ mũtugi nĩtwakũnyihĩria Mwathani tũhoya gũtongorio nĩwe Mwathani hamwe na mwĩrori ũreharĩria Mwathani getha akwambararie onake ndahoya Mwathani ũmũringĩre kĩama hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa Mwathani twatherithia Mwathani rĩera rĩrĩ twarega roho othe mũũru wa kũũmia Ngai ya worship thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twarega maroho marĩa moru manyitaga nyara ũhoro wa gũthathaiya twatherithia vyombo ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũhoya Mwathani ũtwarane na ithuĩ Ngai tũhoya hinya waku na presence yaku tũhoya Mwathani Jehova Ngai ũtwarane na ithuĩ kinya rĩrĩa tũrĩrĩkĩria Ngai na Jehova Ngai wa matu nĩ weka magegania kũmũnogocira gũcokerera Baba tũhoya Mwathani timu ĩno yothe Ngai mũndũ wothe arĩa marahũra drum arĩa mekũhũra keyboard Jehova na gita Mwathani ndahoya Mwathani ũtheri moko mao ona magũrũ ona moko Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru theria na arĩa mekũina Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũhoera na producer witũ Ngai ona kamera operator itũ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tũhoya igongona rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai kiugo kĩngĩario Mwathani kĩrekĩra mũndũ hinya kĩrotũruta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tunaomba Baba kuongozwa na wewe tunaomba Bwana ukanena nasi siku ya leo katika jina lako takatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Asikiaye maombi ajibuye maombi Bwana mwaminifu asikiaye maombi ajibuye maombi Bwana mwaminifu asikiaye maombi ajibuye maombi Ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani ĩtherũkaga maĩ me muoyo ngoro yaku nĩ kĩhurũko ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani ĩtherũkaga maĩ me muoyo ngoro yaku nĩ kĩhurũko. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru ĩyo nĩyo kanitha wa Mwathani ĩtherũkaga maĩ ma muoyo ngoro yaku nĩ kĩhurũko he Mwathani. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa John 7:38 makoiga atĩ ũrĩa wĩtĩkagia arĩa othe metĩkagia thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ kũrĩtherũkaga ithima cia maĩ ma muoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. To all those who believe, out of their hearts, out of their belly shall overflow springs of living water. Bwana Yesu asifiwe sana. Kĩrĩa mũndũ afidĩte ngoro yake nĩkĩo ahotaga kũruta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩkĩo tũina rwĩmbo tuiga atĩ ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani. Tondũ ngoro ĩyo theru ĩyo kanitha wa Mwathani ĩtherũkaga maĩ ma muoyo, ĩtherũkaga maĩ mena ũhurũko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ ũrĩa mũheani kĩhurũko kĩrĩa kĩama thĩinĩ wa ngoro ĩyo. Ndũngĩeruka kĩndũ ũtarĩte, ndũngĩrĩa njũgũ weruke mboco kana ũrĩe nyama weruke ndengũ, ũkweruka kĩrĩa we ũrĩte. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku
ĩ kanitha wa Mwathani, kĩrĩa ngoro yaku ĩrĩrutaga maĩ ma muoyo. Na Jesu akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa John 6:44, akiuga atĩ John chapter 6 yuga atĩ the spirit gives life, Roho Mũtheru no ũheanaga muoyo. So hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku ĩ theru, Roho Mũtheru nĩwe ũhotaga gũtũma nginya muoyo ume kũrĩ we ũgathiĩ nginya kũrĩ andũ arĩa angĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũgũthoma maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah chapter 17 verse 9, na maandĩko moigaga ũũ: the heart is deceitful above all things and desperately wicked. The heart is deceitful over all things and it is desperately wicked. Atĩ ngoro ya mũndũ nĩyo ĩhenekaga mũno igũrũ wa maũndũ marĩa mothe makome thĩinĩ wa mũndũ wa gũkũ thĩ. Na maandĩko makoiga atĩ it is desperately wicked. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ ngoro yake ĩkaheneka, agathiĩ thĩinĩ wa ihiko cia rũme kwa rũme, agathiĩ thĩinĩ wa ihiko cia tumia gwa tumia, nĩ to ngoro yake nĩ ihenekete. Because the heart is the most deceitful over all things and desperately wicked. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, who can know it? No ũngĩmĩmenya. Na verse 10 koiga atĩrĩrĩ, I the Lord search the heart and I test the mind, even to give every man according to his ways and according to the fruits of his doings. Atĩ niĩ Ngai nĩ niĩ thuthuragia ngoro ya mũndũ na ngahota gũtest nginya meciria make. Niĩ Ngai nĩ nimenyaga nginya methugunda ma ngoro ya mũndũ. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkarora mũndũ mũka na ũmwĩrirĩrie, already nĩ wehia, nĩ tondũ meciria maku already nĩ mona ũndũ ũcio thĩinĩ waku nĩ wawona. Na the only channel to your heart is through your mind. Hĩndĩ ĩrĩa wa compromise meciria maku gwĩciria maũndũ marĩa matagĩrĩire, ngoro yaku ĩgatuĩka exposed. Na yatuĩka exposed, maũndũ mau wona wajia kuma meditate makajia kũingĩra ngoro-inĩ yaku. Rĩu kĩgĩna kĩa ngoro yaku gĩgatiga gũkorwo kĩ Ngai, gĩkanji gũtuĩka ũndũ ũcio ũrawĩciria maita maingĩ. Nikio Joshua atigĩirwo watho nĩ Mwathani, akĩrwo ibuku rĩrĩ rĩa watho rĩtikanoime kanua-inĩ gaku, ũrĩciragie ũtukũ na mũthenya, nĩgetha meciria maku marĩciragie. When you meditate that word, nĩ ũhotaga go store up watho wa Ngai, tondũ Ngai amwĩrire atĩ wĩciragie ciugo cia watho ũyũ ũtukũ na mũthenya, nĩgetha ũkahota kũhingia maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa watho. Ũguo kũmaanisha ũngĩaga gwĩciria kiugo kĩu ũtukũ na mũthenya, gwĩciria maũndũ mangĩ na ũgũfeed ngoro yaku na maũndũ macio mangĩ. But hĩndĩ ĩrĩa wahe meciria maku kĩrĩra kĩa Ngai, ngoro yaku ĩkwanjia kwĩrirĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Ngoro yaku ĩna kĩrĩra kĩa Ngai ndĩngĩhota kũheneka. Nĩkĩo Joshua erirwo nĩ Ngai, so meditate this law day and night that you may observe, nĩgetha ũhote kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa muoyo. Nĩ tondũ njĩra tu ya gwĩkĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai ngoro-inĩ yaku nĩ through gũgĩciria ũtukũ na mũthenya. That is the only way to guard your heart. You guard your heart by the meditation of the word of God day and night. So that you may make all your ways prosper and that you may have good success. Bwana asifiwe sana. Psalms 1 bado ikoiga ũguo, mũndũ ũyũ akenagĩrĩra kĩrĩra kĩa Jehova na kĩrĩra gĩkĩ agagĩciria ũtukũ na mũthenya, ahana mũtĩ mũhande njũĩ-inĩ cia maĩ, na ũrĩa wothe arĩkaga nĩ ũrĩgacĩraga. Guard your heart. Bwana Yesu asifiwe sana, because it is the wellspring of your life. Ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani, ĩtherũkaga maĩ ma muoyo. Reke ngoro citũ cituĩke gĩthima kĩa maĩ ma muoyo, keturiragĩrie Ngai na tũmwĩciragie ũtukũ na mũthenya. God bless you. Mitambo-inĩ ya Theophilus TV thĩinĩ worship hour. Welcome to worship hamwe, na Ngai nĩ agũkũrathima. Tũkwendete mũno mũthikĩrĩria. Amen. Thank you, Jesus.
We worship you, Jesus. Oh, yes, Lord. Marutaga watu we mwaki wa nyumba. Hallelujah. Nakuhoya njagĩrĩro. Oh, yes, Jesus. Kwĩakĩra no irĩ momokaga. We mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba. Ndakuhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka. We mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba. Ndakuhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka. Ngai wakwa we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba. Ndakuhoya njakĩre
sondwarangeri marutaga wato we mwaki wa nyumba ndakuhoya ntakirena tondũ kwĩyakĩra noire momoka. We worship you, Jesus. We mũrangĩrĩra ngoro yakwa rũciinĩ rũrũ. Rangĩra ngoro yakwa mothe ndakũhoya. Rangĩra ngoro yakwa Jehova. Rangĩra ngoro yakwa Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rangĩra ngoro citũ Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twagwĩta Mwathani we mũrangĩri ũrĩa wa ma. Ugaga atĩ nyũmba ĩngĩaga kũrangĩrwo nĩ Jehova, arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ. O Mwathani tũrangĩre Jehova, rangĩra ngoro citũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova. Arangĩri marutaga wa tũhũ Jehova. Mwathani tuoye hinya Mwathani. Oh yes, we worship you mighty Father. Tuteithie Jesu. Cia kwĩyakĩra noire momoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩrena tondũ cia kwĩyakĩra noire momoka. We worship you, Jesus. Oh yes. ndagũtĩa mũno Mwathani, haya hinya waku Mwathani, ndahoya ũtũteithie gũgũthathaiya Ngai. We worship you, Lord. Thauti citũ Mwathani nĩ twagũthaitha Ngai witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Oh yes, Lord. Ndũgetĩkĩre caitani Mwathani one kanya Mwathani, Oh yes, Lord. thuthuria ngoro citũ Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Oh yes, Jesus. Bwana wewe ni Mungu mkubwa, Oh yes, Lord. ngoro ciĩkwĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũhetũkĩra nyĩmbo cia gũthathaiya. Yes, Lord. Ndahoya tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ o Mwathani kũhetũkĩra nyĩmbo, onekana thĩinĩ witũ, Nĩguo ndakuhoya Mwathani. onekana Bwana, maana wewe ni Mungu mkuu. Ngoro citũ nĩitherũkie nyĩmbo cia maĩ ma muoyo. Onekana maana wewe ni Mungu mkuu sana. Oh yes, Abba Father. We worship you, Jesus. Mungu mwenye nguvu, We worship you, Jesus. We give you all the glory. nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. We worship you, Jesus. Nguvu za We giza worship you, Lord. zimeshindwa Oh, Abba Father. kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. anga zote chafu Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. mipango yote michafu ya shetani Nguvu za giza zimeshindwa hazina nguvu. kwa jina la Bwana Yesu. Anga ambazo hufinyia watu wa Mungu, Nguvu za giza madhabahu zote za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana
kwa jina la Bwana Yesu. Maroho zote za kukuweka Nguvu za giza zimeshindwa zote kwa jina la Bwana Yesu. ambazo zinafinyilia moyo wako. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza Hazina mamlaka. zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mkuu sana. Nguvu za giza Zote tunazikemea. zimeshindwa Hazitatuweza tena. kwa jina la Bwana Yesu. Kwa ajili ya hii familia imefinyiliwa. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Ambazo finyiliwa Yesu. watu wa Mungu. Nguvu za giza Mkono
majeshi si nguvu zetu Bwana, wala silaha, ila tu Bwana ni kwa Roho tunashinda nguvu kwa Mtakatifu, neema yako, si kwa majeshi, si kwa majeshi ni uwezo wako Baba, wala si silaha, bidii yako, ni kwa Roho shida hii vita Mtakatifu, kwa ajili ya nguvu zako, si kwa majeshi, si kwa majeshi oh, wala silaha, nitashinda kwa ajili yako ni Baba. kwa Roho Mtakatifu. Nazo Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. titheroga iwe wi munene, mwekere waku wa maundu ndũngĩringithanio na maũndũ, na ndũngĩhananio na ngai iria ingĩ. Ti-itherũ Ngai we wĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na maũndũ, na ndũngĩhananio na ngai ingĩ. Ti-itherũ Ngai we wĩ mũnene, mwĩkĩre waku Wa maũndũ ndũngĩringithanio na maũndũ, na ndũngĩhananio na ngai ingĩ. Mwĩre ti-itherũ Ngai wĩ mũnene, twakwambarania mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na maũndũ, na ndũngĩhananio na ngai. Twakwambarania tũmwĩre ti-itherũ Ngai ndũngĩringithanio, mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na maũndũ, na ndũngĩhananio na ngai. nĩguo twakwĩra waini wa ũmũthĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, Oh yes, rĩĩtwa Jesus. rĩaku nĩ itheru Mwathani, Gũtirĩ Ngai tawe Mwathani, tũtingĩkũringithania na Ngai iria ingĩ ihotagwo. tũhana Ngai ũngĩ Mwathani. Ti-itherũ Ngai You alone, you are God. wĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na maũndũ, na ndũngĩhananio na ngai ingĩ. Ti-itherũ Ti-itherũ Ngai ndũhana mũndũ.
Mundu wa gũkũ thĩ Mwathani, we nĩwe mwene ũũgĩ wothe Jehova,
mĩkĩre yaku ya maũndũ Jehova nĩgegagia ngoro citũ Jehova. Maũndũ mothe matũrigicĩirie Mwathani, mothe nĩ matũmaga tũkũgoce na tũkwambararie Mwathani. Mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ mĩnene Jehova. Twakwambararia hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũkiuga wĩ Ngai mũnene igũrũ rĩa ngai ciothe, wĩ Ngai wombire indo ciothe Mwathani. Mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩgegetie ngoro citũ, tũtingĩhota kũrĩkĩrĩria gwĩciria na kũmenya na gũtaũkwo nĩ maũndũ maku Mwathani, nĩgũkorwo mangĩ nĩ mahithĩtwo Mwathani, nĩ makĩrĩte meciria maitũ, nĩkĩo tũrakwambararia Jehova. We worship you, O Lord. Tũragũtĩĩa hwa-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe, wĩ mũthamaki igũrũ wa athamaki othe Mwathani. Ngoro citũ cierekeirio kũrĩ we Mwathani, ngoro citũ cirakwambararia hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe Mwathani, ndũhana mũndũ wa gũkũ thĩ Jehova. Sinero Ngai wĩ mũnene, wĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na maũndũ, ndũngĩhananio na maitho. Ti-itherũ Ngai wĩ mũnene, wĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na maũndũ, na ndũngĩhananio na maitho. We worship you, Jesus. We give you glory, Lord. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yeah. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. We worship you. Kiti chako cha rehema Nakitazama magoti napiga pale. Kiti chako cha rehema nakitazama magoti napiga pale, nisamehe. Yesu, Yesu,
usinipite. We worship you Jesus. Thank you, Jesus. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Usinipite Mwokozi, unisikie ewe Bwana unapozuru wengine Jehova. Usinipite Mungu wangu, kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale Bwana, unisamehe. Usinipite Mwokozi, usikie maombi yangu jioni ya leo. Roho yangu naielekeza kwako Jehova, usikie maombi yangu Bwana. Unayesikia maombi, unayejibu kwa moto, wewe Bwana naeka tumaini langu kwako. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu ambaye unaweza tegemewa Jehova. Hatutategemea wanadamu Bwana, hatutategemea wanadamu Jehova, tutakutegemea wewe tu mwenye enzi. Mungu uliye juu sana, tutakutegemea wewe. Wewe tu ndo tumaini la uzima Bwana. Tunakutukuza na tunakuabudu jioni ya leo. Tunajiachilia mikononi mwako. Mikononi mwako kuna rehema, mikononi mwako kuna usalama. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana. Wewe ni Mungu mtawala Jehova. Tunakuamini wewe tu Jehova, ni wewe tu Jehova. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya
jioni ya leo utadharau maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. tunakuinua Baba yetu, pokea sifa na utukufu, kajibu maombi yetu Bwana. Shetani ataibika Bwana, wakitutazama atakuona wewe. Tufuze, tufinyange Bwana upendavyo, ili tukupendeze. Tamanio ya huyu mtazamaji jioni ya leo Bwana, ukajibu maombi na dua yake. Kuna mambo yamekuwa mazito katika maisha yake, tunakuomba Baba yetu. Thank you Father, ukajibu maombi. Moyo usinamete, Moyo wangu Bwana, ningetaka tumwambie mara ya mwisho, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. maombi yangu yafike kwako. Asanti, tumekuwa na kipindi kizuri cha kumwabudu Mungu wetu. Wewe mtazamaji wetu, jioni ya leo tunapoendelea kuabudu Mungu wetu, tutapunga hewa kidogo, halafu turudi tuendelee na kumwabudu Mungu wetu, kwa sababu najua atajibu maombi yako jioni ya leo kupitia kuabudu. Najua na kutendea makuu. Asante, tutarudi baada ya dakika kidogo tu. Asante. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Monene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Monene waita, niwende hokera. Kiugo kiroiga, gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa, ukahotana mburu imbara ndwira mbareno. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto.
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩgeretie nĩnemetie nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie
munyumi ndakunengera ngoro iyo irwo ni maruo wina mulengoro ino Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Theophilus TV,
MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Korega
ũcio we wa magegania, nĩ wa magegania, nĩ wa magegania, Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio we wa magegania. Taranda ciakwa ngũciga harĩwe nĩgetha ũnyonagĩrĩrie ũrĩa ngũcihũthĩra ikũgocithagie, Ngai we wĩ wa magegania. Taranda ciakwa ngũciga harĩwe nĩgetha ũnyonagĩrĩrie ũrĩa ngũcihũthĩra nĩguo Ngai we wĩ wa magegania, wĩ wa magegania, wĩ wa magegania, Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio wĩ wa magegania, wĩ wa magegania Mwathani, wĩ wa magegania, Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio wĩ wa magegania. Gũkĩra indo ciothe nowe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo, ona gũtarĩ ũguo nowe wakĩgocwo, Ngai ũcio wĩ wa magegania. Nĩyo njagĩrĩire gũkĩra indo ciothe, nĩwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo, ona gũtarĩ ũguo nĩwe wa kũgocwo, Ngai ũcio wĩ wa magegania, wĩ wa magegania, Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio wĩ wa magegania. Taranda ciakwa ngũciga harĩwe nĩgetha nyonagĩrĩrie ũrĩa ingĩcithĩra ikũgocwo, Ngai ũcio wĩ wa magegania. Taranda ciakwa ngũciga harĩwe nĩgetha ũnyonagĩrĩrie ũrĩa ingĩhũthĩra ikũgocithagie, Ngai ũcio wĩ wa magegania, wĩ wa magegania, Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu, Ngai ũcio wĩ wa magegania. Gũkĩra indo ciothe
Ngai ũcio we wa ma. Tumũra kanua gaku no mũrene wa magegania hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene. Kumagio Mwathani ũkumagio nĩ araika a Jehova. Ona serafi othe magũturagĩria nĩ Jehova. Ngakiuga Ngai we wĩ wa magegania. Ngai ũcio we wa magegania. Mũnene wa magegania hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene. Nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio we wa magegania. Mwĩra rĩngĩ nĩ wa magegania. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene. Nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio we wa magegania. Oya moko maku na igũrũ mwambararie. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene. Nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio we wa magegania. Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona, na gĩkeno ĩno ĩtangĩona. Kumandeneana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ Ngai ũcio we wiki. Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona, na gĩkeno ĩno ĩtangĩona. Kumandeneana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ Ngai ũcio we wiki. Mwĩra nĩwonete ũhurũko. Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona, na gĩkeno thĩinĩ ĩtangĩona. Kumandeneana ngoro ona mwĩrĩ. Kumandeneana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ Ngai ũcio wiki. Nĩnyonete ũhurũko. Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona, na gĩkeno thĩinĩ ĩtangĩona. Kumandeneana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ Ngai ũcio wiki. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene. Nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio we wa magegania. We wa magegania. We wa magegania Ngai ũcio mũnene. Nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio we wa magegania.
wamũndũ hike maitho maku wĩcũranie magegania ma Ngai, wĩcũranie ũnene wake, gwatariri wake wĩ kũu matu-inĩ. Maandĩko moigaga atĩ we aikaraga ũtheri-inĩ ũtangĩhota, mũndũ wa thĩ atangĩhota gũkuhĩrĩria. He who alone has immortality and he dwells in an unapproachable light where no man can see or has ever seen. Wĩcũranie ũnene wa Ngai, wĩcũranie ciũmbe iria inya, aserafi arĩa makome na mathagu matandatũ, makĩhumbĩra maitho na mathagu merĩ, makĩhumbĩra magũrũ na mathagu merĩ, na makombũka na mathagu merĩ, makiuga holy, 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 holy is the Lord of hosts. The whole heaven is filled with your glory. Wĩcũranie ũnene wake. Athuri arĩa 24 makoragwo marigitĩirie gĩtĩ gĩake, othe maturagia ndu, makaiga thahabu ciao thĩ, na makoiga we Mwathani wĩ mũthamaki, makoiga gũthera gũthera nĩwe Ngai mwene mbũtũ ciothe cia ita. All heaven is filled with your glory, O God. Nĩkĩo ithuĩ tũroiga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndĩrenda ũkĩine rwĩmbo rũu, ũroine kuma ngoro-inĩ yaku atĩ wĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, ũcio kumagio nĩ araika hamwe na serafi magomũturagĩria ndu. Ngai ũcio wa magegania, angĩkorwo nĩ akumagio nĩ aserafi-rĩ, we wagwo nĩ kũmũkumia atĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? See the greatness and the magnificence of the Lord. Wĩine rwĩmbo rũrũ kuma ngoro-inĩ yaku, wone Ngai aikarĩre gĩtĩ gĩake kĩa ũnene na ũnene wake wothe. Arabatara o we ũmwambarari hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Hallelujah. We wa magegania Ngai ũcio mũnene, yakumagio nĩ araika hamwe na serafi somũturĩrie ndu. Ngai ũcio we wa magegania. Ndĩrenda rĩu ũmwĩre wĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, Ngai wĩ mũnene, we ũkumagio nĩ araika hamwe na serafi. Ngai we wĩ mũnene. We wa magegania Ngai wĩ mũnene, we ũkumagio nĩ araika hamwe na serafi ndagũturĩria ndu. Ngai we wĩ wa magegania. Mwĩra rĩngĩ wĩ wa magegania, wĩ wa magegania Ngai wĩ mũnene, yakumagio nĩ araika hamwe na serafi ndagũturĩria ndu. Ngai we wĩ wa magegania. Mwĩra rĩngĩ kuma ngoro-inĩ yaku wĩ wa magegania, wĩ wa magegania Ngai wĩ mũnene, nĩ ũkumagio nĩ araika hamwe na serafi ndagũturĩria ndu. Ngai we wĩ wa magegania. Hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya igũrũ, tũgakorwo tũkĩmwĩra wĩ wa magegania Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgakorwo tũgĩka twakinya matu-inĩ tiga gũthathaiya rĩtwa rĩake tũkĩmwĩraga wĩ wa magegania.
tukwambĩrĩria o twĩ gũkũ thĩ, twanyitana hamwe na mbũtũ yothe ya matu-inĩ, tukwambararie hwa-inĩ wa ũmũthĩ Ngai. We ũkumagio nĩ mbũtũ ciothe Mwathani, wewe yũmbĩire andũ Mwathani na ũkĩyũmbĩra araika nĩgetha makwambararagie. Tũgũkwambararia Mwathani hwa-inĩ wa ũmũthĩ, twanyitana hamwe na athuri arĩa 24 tũgĩkwĩra Mwathani, magegania Ngai wĩ mũnene, nĩũkumagio nĩ araika, hamwe na serafi twagũturĩria ndu. Ngai wĩ wa magegania. Ke tũmbararie Ngai rĩngĩ tũmwĩre ciugo icio, wĩ wa magegania Ngai wĩ mũnene, nĩũkumagio nĩ araika, twambararie hwa-inĩ wa ũmũthĩ Jehova, hamwe na serafi. Mwathani wĩ wa magegania, Mwathani wĩ mũnene, Ngai ũcio wĩ wa magegania Mwathani, wĩ wa magegania Ngai wĩ mũnene, nĩũkumagio nĩ araika. Haleluya. Hamwe na serafi tũgũturĩria ndu. Ngai wĩ wa magegania. Ta wĩcũranie nĩ araika aigana makoragwo mamũthiũrũrũkĩirie. Ta wĩcũranie ngoro cia arĩa mathire tene, arĩa atheru magĩrire mbere yake, multitude 1,000 times 1,000 times 10,000s, arĩa othe makoragwo mamũrigicĩirie makĩmwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Wĩcirie mbũtũ ĩrĩa yothe ĩ matu-inĩ ĩrera Ngai nĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ona ithuĩ twĩna muoyo ũyũ twĩnaguo, nĩtũmwambararie tũmwĩre wĩ mũtheru Ngai, wĩ wa magegania Mwathani. Wewe Ngai kĩriga, wewe Ngai ũtangĩhota kũmenyeka nĩ meciria ma mũndũ wa gũkũ thĩ. Ai wĩ wa magegania, wĩ wa magegania Ngai wĩ mũnene Mwathani, nĩũkumagio nĩ araika, hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai wĩ wa magegania, wĩ wa magegania, wĩ wa magegania Ngai wĩ mũnene, nĩũkumagio nĩ araika, hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai wĩ wa magegania. Mwĩre rĩngĩ nĩ wa magegania, nĩ wa magegania Ngai wĩ mũnene, nĩũkumagio nĩ araika, hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai wĩ wa magegania. Ibuku rĩa kũgurĩrĩrio riugaga atĩ na akĩona ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩonene, igũrũ na thĩ cikĩgeria kũũra kuma mbere yake,
no citiarĩ na kũndũ o guothe gwa gũthiĩ. I saw he who sat on the throne, and heaven and earth tried to flee from his presence, but they had nowhere to go. Wĩcũranie ũnene wa Ngai. Daudi akoiga atĩ nĩ kũ ũngĩkĩũra ũrĩre ũnene wa Ngai, atĩ kũrĩ we nduma na ũtheri nĩ ũndũ ũmwe, atĩ kona ingĩthiĩ njare gĩtanda gĩakwa kwa ngoma, ona kũu arĩ o kuo. Ũnene wa Ngai ndũngĩtarĩrĩka nĩ meciria ma mũndũ wa gũkũ thĩ. Nĩkĩo tũrakwĩra wĩ wa magegania Mwathani. Ngai we wĩ mũnene, we ũkumagio nĩ araika, we wambaragio nĩ aserafi. Gũtirĩ Ngai mũnene tawe Jehova. Twakwambararia hwa-inĩ wa ũmũthĩ Jehova. Twoiga we mũthingu na we mũnene. We worship you, mighty God. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe Mwathani. Gũtirĩ na gũtikagĩa. Gũtirĩ na gũtikagĩa. Twakwambararia Jehova. Tene ũnginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Tene ũnginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Tene ũnginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Ina rĩngĩ ũne. Tene ũnginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Anĩrĩra no mwĩre. Tene ũnginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Tene ũnginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Tene ũnginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Tene ũnginya tene, tene ũnginya gũtirĩ mũndũ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Tene ũnginya tene, tene ũnginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Tene ũnginya tene, tene ũnginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Tene ũnginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, wĩkaga magegania Jehova, gũtirĩ na gũtikagĩa Mwathani. Tene ũnginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magegania, gũtirĩ na gũtikagĩa.
moko maku na iguru tene yo nginya tene gutire Ngai ũngĩ tawe wekaga magegania gutire na gutire tene yo nginya tene tene gutire Ngai ũngĩ tawe wekaga magegania
Twakwambararia Mwathani. Pokea sifa Yesu. Ewe Jehova Utsiragayo kitawe Mwathani. Hakuna Mungu kama wewe. Twakwambararia Mwathani. Mutugi wawe munene Ngai. Haleluya. Ni wewe Mungu. Macho yangu itazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Msaada wangu katika Bwana. Ngai twagucokeria ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ, twakwĩnyihĩria mũno Ngai, twagwĩtigĩra mũno mũtũũra muoyo hwainĩ wa ũmũthĩ, twĩtigĩra hinya waku, twĩtigĩra ũhoti waku mũtũũra muoyo, twĩtigĩra mũtũũra muoyo ona uge waku Ngai, hwainĩ wa ũmũthĩ twahitha ngoro citũ na kũrĩ we, twahitha meciria maitũ na kũrĩ we, twahitha mĩĩrĩ itũ na kũrĩ we Ngai, tũkĩenda tu kũhananio nawe mũtũũra muoyo, twakwĩra nĩ thengiũ mũtũũra muoyo, watwarana hamwe na ithuĩ, twagũcokeria ngatho mũtũũra muoyo, amũkĩra ngumo na ũgũcinio ũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtawe Jesũ, twagũcokeria ngatho Ngai, hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna ngatho nyingĩ mũtũũra muoyo, nĩ wareka tũkinyithie magũrũ maitũ kana tuone hwainĩ wa ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Friday Ngai, twagũcokeria ngatho, twakwĩnyihĩria mũtũũra muoyo, tũkiuga gũtirĩ kĩndũ gĩtawe Jesũ Kristo, twagũthaitha tu Ngai, reke mũtũũra muoyo ũgitĩre ngoro citũ, ũgitĩre meciria maitũ Ngai, ureke tucemanie mũthenya wa kiumia Ngai, tugagũcokeria ngatho, twagũthaitha mũtũũra muoyo, twahoya tũkũgitĩrwo nĩwe mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa weekend ĩno mũtũũra muoyo, twagũthaitha gũtwarana hamwe nawe tu Ngai, ngoro citũ twacihothana kũrĩ we, meciria maitũ twamahothana kũrĩ we Ngai, reke ũtongorie mĩĩrĩ itũ, reke wĩtĩkĩre gũtongoria meciria maitũ, reke wĩtĩkĩre gũtongoria mwĩrĩ witũ mũtũũra muoyo, ndũkareke tũkinyithie magũrũ maitũ kũrĩa gũtabatiĩ nĩ gũkinyio mũtũũra muoyo, twahitha magũrũ maitũ mũtũũra muoyo, nĩ tũramenya nĩ mũthenya wa weekend, mũtũũra muoyo twagũthaitha tu, ndũkareke magũrũ maitũ makinyithio kũrĩa gũtabatiĩ, ndũkareke meciria maitũ mecirie ũrĩa ũtabatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩciria mũtũũra muoyo, meciria ma mehia nĩ mũtwaregana namo hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, tũkĩhoya tu gũtwarana hamwe nawe, reke hinya waku mũtũũra muoyo ũtongorie ngoro citũ, ũtongorie meciria maitũ, ũtongorie magũrũ maitũ mũtũũra muoyo, twagũthaitha hwainĩ wa ũmũthĩ, twakwĩra nĩ thengiũ nĩ wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma mũthenya wa Monday, nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai,
na wareka tukinyithie muthenya wa Friday. Ni andu aingi mutura muoyo mahurukite gatakati ka wiki ino mutura muoyo, kugerera mitino ya bara mutura muoyo, kugerera ndwari mutura muoyo. No ithe nduri wareka mutura muoyo, ndurikete umwe witu mutura muoyo twage kuona muthenya wa Friday mutura muoyo. Twagucokeria ngatho amukira ngumo na ugoci ni undu wa ugitiri waku gukorwo wi hamwe na ithui. Twagucokeria ngatho Ngai, amukira ngumo na ugoci mutura muoyo. Urotika muno mutura muoyo ni undu wa kiheo giaku tu Ngai ya gutwarana hamwe na ithui. Tutiagite gucemania na moritu thini wa wiki iyo, tutiagite gucemania na mehia thini wa wiki iyo mutura muoyo, tutiagite gukuhitiria we Ngai. No wareka tu thaa ciaku mutura muoyo cio tukinyire muthenya uyu wa umuthi. Twagucokeria ngatho, twakwenyihirie muno Ngai. Tuga tu Ngai wambarare muno mutura muoyo, utugire muno Ngai, amukira ngumo na ugoci mutura muoyo. Na nitui ni ugutuhe kanya kangi mutura muoyo ga gucemania muthenya wa kiumia Ngai, ona muthenya wa Monday kiambiriria kia wiki mutura muoyo. Twaguthaitha twarana hamwe na ithu, ona twakunengera mutura muoyo ibada ya muthenya wa Sunday twamihitha moko-ini maku Ngai, tukihoya tu ugitikira mutura muoyo igongona riaku mutura muoyo ria kiumia Ngai. Twaguthaitha tu ugitikira mutura muoyo ukorwo wi hamwe na ithui mutura muoyo, kwionania thini wa hinya waku Ngai, ukionanie mutura muoyo kugira honio mutura muoyo, ukionanie Ngai guthara ngoro iria mutura muoyo ciitu ni uria muru Ngai. Ona twaneana sermon mutura muoyo kuma muthenya wa Monday gina Saturday. Twamihitha moko-ini maku Ngai. Ithu ni gubanga tubangite, no we niwe ukoragwo mutura muoyo uheanite kanya ga gukinyithia muthenya ucio Ngai. Twaguthaitha tu ukareka tucemanie muthenya ucio wa Monday, igongona ciothe maundu mothe mekwario kugerera ibada yo mutura muoyo kana mucemania ucio Ngai. Twaguthaitha ugakorwo hamwe na ithui kuma muthenya wa kiambiriria ngina tukirikiriria mutura muoyo, ugakorwo hamwe na ithui. Twaguthaitha tu ukareka hinya waku Ngai ukorwo hamwe na ithui, ugaturehera ngoro iria ciiririirie gucemania nawe, ugaturehera ngoro iria mutura muoyo ngoro iria mutura muoyo iria twite matua magubuata njira ciaku Ngai, magukurumirira we, magatua matua magucaria kiugo giaku Ngai, magucaria hinya waku Ngai, magucaria uhuroko waku Ngai, magucaria kihonoko giaku mutura muoyo. Ndaguthaitha we niwe ui ngoro iria
we niwe uĩ ngoro iria uthagathagĩte gukinyithia magũrũ mao thĩinĩ wa itũũra rĩa njatha-inĩ mũtũũra muoyo. We niwe ũbangĩte ciugo iria cikarutwo kũgerera andũ arĩa ũthurĩte mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha ndũkanareke mũtũũra muoyo ciugo cia ndungata iria ũthurĩte kuma mũthenya wa Monday nginya Saturday, ũkareka mũtũũra muoyo kanua kao kagwĩte ciugo citabatiĩ nĩ kũgwĩtwo mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha tu Ngai, reke ngoro iria ũgakorwo ũhingũrĩte moke maigue kiugo gĩaku, arĩa mokĩte gũcaria kiugo gĩaku mũtũũra muoyo, reke mũtũũra muoyo ũkareka kuonania, ũkareka tu mũtũũra muoyo gũcemania nao kũgerera kiugo gĩaku Ngai, ũkareka tu mũtũũra muoyo wĩtĩkĩre tu gũcemania na ngoro iria cigagũthathaia tu kũgerera nyĩmbo iria cigathathaio mũtũũra muoyo. Ũkareka tu mũtũũra muoyo wĩtĩkĩre tu gũcemania na ngoro iria kũgerera mahoya marĩa mekũhoyo kuma mũthenya ũcio wa Monday Ngai. Twagũthaitha mũtũũra muoyo ĩtĩkĩre kwĩyonania Ngai, nĩ mbeũ njĩthĩ mũtũũra muoyo arĩa magoka nĩwe ũgakorwo ũthurĩte tu Ngai, agũka kũigua kiugo gĩaku, agũka gũgũcaria we, nĩ manogetio nĩ ngai icio ingĩ mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha tu ũgetĩkĩra mũtũũra muoyo kwĩyonania thĩinĩ wa ngoro icio Ngai. Ndagũthaitha tu Ngai ndũkanetĩkĩre mũtũũra muoyo ũrĩa ũkarangithia magũrũ make kana ũkaingĩra thĩinĩ wa gate ĩyo wa kĩgongona gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus Church njatha-inĩ, ũrĩa ũkarangithia magũrũ make mũtũũra muoyo, ũrĩa ũkaingĩra thĩinĩ wa mũrango ũcio waku Ngai. Ndũkanareke mũtũũra muoyo atĩ ũguo ngoro ĩyo yaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, ndũkanetĩkĩre mũtũũra muoyo makiuma mũthenya wa Saturday, ndũkanareke mũtũũra muoyo ngoro ĩyo yao kana ngoro ĩyo mũtũũra muoyo ĩrĩa ũthurĩte ĩũke igue kiugo gĩaku mũtũũra muoyo, kana igue mũgambo waku Ngai, ikauma ũguo tũgũtu mũtũũra muoyo. Reke ũgetĩkĩra mũtũũra muoyo kũhingũra meciria mao nĩgetha manyite kiugo gĩaku, nĩgetha mataũkwo kiugo gĩaku Ngai. Reke ũgetĩkĩra kũhingũra ngoro ciao nĩgetha kiugo kĩrĩa gĩkario mũtũũra muoyo gĩkona handũ ha kwĩnyitĩrĩra mũtũũra muoyo. Reke ũkahingũra mbugũĩro ciao mũtũũra muoyo, nĩ young generation mũtũũra muoyo arĩa marenda kũigua kiugo gĩaku, arĩa marenda gũkũmenya makĩria morĩa o makũĩ Ngai. Ndagũthaitha tu Ngai ũgetĩkĩra mũtũũra muoyo
kwĩonania kũgerera anake acio, ũkeyonania mũtũũra muoyo kũgerera airĩtu acio mũtũũra muoyo, ũkeyonania mũtũũra muoyo kũgerera ciana iria cigoka thĩinĩ wa ibanda ĩyo mũtũũra muoyo. Reke ũgatĩkĩra tu mũtũũra muoyo, ũgetĩkĩra tu Ngai gũcemania na merirĩria ma ngoro ciao, na merirĩria ma ngoro ciao mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha tu mũtũũra muoyo, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nao, ũgatũhe tu princess yaku kuma mũthenya wa Monday arĩ tarĩki 24. Twagũthaitha tu Ngai, ũgetĩkĩra tu mũraika waku wa tha, wĩtĩkĩrĩkĩka tu mũtũũra muoyo. Ũgakorwo hamwe na ithuĩ kuma mũthenya ũcio nginya mũthenya wa Saturday mũtũũra muoyo. Twagũthaitha ũgetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na wĩka ũguo ngũmũnogoci nĩgagũcokeria ngatho mũtũũra muoyo. Nĩtũgakwĩra nĩ thengiũ, nĩtũgacoka tu o haha mũtũũra muoyo na ngoro iria wĩhokeire gũgũthathaiya tu mũtũũra muoyo. Nĩtũgacoka tũkwĩre nĩ thengiũ. Amũkĩra ngũmũnogoci nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwahoya na ningĩ twetĩkia. Jesus name. Amen. Amen. Mũrathima mwĩke wega mahinda mangĩ Ngai atũhotithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime apostle mahoya mau so powerful. Ana pastor witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akũrathime, mũhũri witũ wa drums Ngai akũrathime, our bass guitar Ngai amũrathime. Ũndũ ũcio ndũngĩakinyanĩra niĩ ndĩika kana we wika, no Ngai nĩatũhotithia. We wahũra instrument, we waina na thauti yaku, ona we mwĩrori wa Theophilus TV, Ngai akũhe kanya kau gakwambararia Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ, agwĩkĩra hinya akũhe bandos, wagĩa na time ya kwambararia Ngai witũ. Ũtorĩa ngwĩraga wĩ hau mũciĩ to kwĩrorera tu, gĩa na ihinda rĩa kwambararia Ngai. Okorwo nĩ kiugo igo gĩathomwo, thiĩ ũgathoma gĩgagwĩkĩra hinya, tondũ rĩĩtwa rĩa Ngai rĩ hinya ũtorĩa ndakwĩrire. Thĩinĩ wa TV ya Theophilus ngĩthikĩrĩria kiugo no gĩgwĩkĩre hinya, thikĩrĩria nyĩmbo no cigwĩkĩre hinya. Nĩ ũndũ ũcio Ngai athiĩ na mbere na gũkũhe that grace na akũhotanĩre mbara arĩa merũi-inĩ, Ngai amarũĩrĩre mbara. Niĩ nĩ ndakena na ithuĩ Ngai nĩ twaigua presence yake gũkũ, nĩ mahinda mega. Nĩ ũndũ ũcio welcome timu ĩno mageithanie na nĩgetha tũthiĩ tũkiumĩte ũguo. Tũkwanjĩrĩria harĩa hewa blessing kana producer kwenda atĩa? Sawa sawa, tuigio ni pastor. Sawa basi. Bwana Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo David na ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo nĩ kũhonokia. Thengio mwĩroreri nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ ithuĩ nĩ twarathimwo twĩ gũkũ. Ngai akũrathime mũno na Ngai agwĩke maũndũ mega. Amen. Ngai akũrathime mũno. Pastor wetu Ũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ wa Theophilus TV, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyitana hamwe na ithuĩ, wĩ wa bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩtũkwendete na nĩtũkũhoyagĩra tũthiĩ na mbere tũkĩambararia Ngai. To ihinda rĩrĩ kwambararia Ngai nĩ mahinda marĩ mothe. So Ngai amwĩke wega na mũrathime nginya hĩndĩ tũkonana mũthenya wa Monday. Shalom, shalom, shalom. Mwathani agocwo. Na niĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ ũrĩa Ngai atonekanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ ũcio nĩwe mũnene nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo. Either nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, tũthiĩ na mbere na kũmũgoca. Nĩ mathaa mathira, no nĩ tũĩ
Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩka maũndũ mega, koguo thiĩ ũkĩmũcokagĩria ngatho o kaũndũ o gothe karekĩka, ũkeraga Ngai thank you. Niĩ njĩtagwo Papa Blessing kana Francis. Ngai amũrathime na amonekanĩre. Shalom. Thank you. Amen. Tugeithio ni apostle wetu. Amen. Muthania gũcio rĩngĩ maritwa nĩ Ruben na ndĩ mũhonoku hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na ngacokeria Ngai ngatho ona inyuĩ mũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa YouTube, Facebook and TV. Twacokia ngatho mũno na nĩ ũndũ wa support yanyu na gũikara hau tugathathaia twĩ hamwe, ũrĩa tũrĩa George amwĩraga tũgũthathaia tu, ukamenya onawe wathathaia hau mũciĩ Ngai eho. So Ngai amwe oro mũrathima na mũkĩgĩa na wikendi njega ina kĩrathimo, mũtongoretio nĩ Ngai na mũmene mehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgacemania mũthenya wa Sunday Ngai enda, na no njuge kaũndũ evangelist kuma mũthenya wa Monday tarĩki 24 tugakorwo na itagwo atia ni seminar ama ni conference ama ni nini. So niyo seminar tugakorwo na kuri Njatha-inĩ kuma mũthenya wa Monday ngina Saturday. So tugakorwo twĩ kũu na wĩ karibu nawe ni ya yuthi. So onawe wĩ karibu tugoce Ngai twĩ hamwe na twĩke kĩrĩa kwĩna kĩndũ gĩtagwo kũnorana kana gwĩka kĩrĩa kũheana hinya ĩni na gũbundithania kiugo, tugakorwo tũgĩkinyũrĩkithania makinya twĩ hamwe. So Ngai amwe oro mũrathima na amũgitĩre mũgĩũka, tucemanie mũthenya wa Njatha-inĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church. So tugacemania kũu Ngai enda na Ngai aro mũrathima. Thank you so much. Magakinya thaa cigana kana mũndũ ũngĩrirĩria mũndũ aigua ũhoro ũcio thaa ici? Tugakinya kũu nĩ thaa igĩrĩ. So ndũkahĩtũkie thaa igĩrĩ cia rũcinĩ, ti ũtukũ, cia rũcinĩ. Zaidi ya hapo yote tutapiga simu tusikie ni aje. Hena thimu ungihora hau thĩinĩ wa screen yaku urie kiuria ni gucokerio. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ningĩ tũjũjua kĩnanda na nĩ ndake nĩ mahinda mau Ngai atũhe. Ti ũndũ ũngĩ tũkuga producer Iduma Jimmy Kiongo na tumana camera operator Freddy na pro. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũrĩ andũ a kĩrathimo. God bless you. Tunawapenda. Oh Yesu wa Yesu wa baraka, Yesu wa uzima, moyo wangu mimi umekupenda tu. Yesu wa baraka, Yesu wa uzima, moyo wangu mimi umekupenda tu. Yesu wa baraka, Yesu wa uzima, moyo wangu mimi umekupenda tu. Yesu wa baraka, Yesu wa uzima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV.